Nĩ mũtaratara ũrĩa ũrongoririe kũharĩrĩria athomi na mabataro ngũrani ma thoko ya mawĩra mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ hau kabere harĩa gĩthomo kĩraroragwo na ucindani wa mabuku. Anyiti itemi makiuga ũrĩ na mweke mũnene wa kũgacĩrithia rũciũ rwa ciana. Shule nyingi kule mashinani hakuna stima kule kwa sababu bado hakuna yale maendeleo ambayo tuko nayo kama huku Nairobi na mijini tofauti tofauti. Kwa hivyo wale wanafunzi wanakosa usawa katika kutumia vifaa vya kidijitali. Kwa mfano kama ungependa kutumia kompyuta ama ungependa kutumia simu, zile simu hata haziko, kompyuta pia haziko. Thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Zimmerman, anyiti itemi maugĩte ona kũrĩ ũguo mũtaratara ũyũ ndũrĩ ũratuĩka wa gũkinyanĩria igana kwa igana mũgagi wa mabuku na thitima mathukuru-inĩ marĩa marĩ icagi-inĩ nĩ ũtuĩkĩte mũhĩnga wa kũũkinyanĩria na njĩra igwete kũrĩ athomi othe. And then we have the issue of untimely release of materials. Now, as the system is advancing, new materials have to be released, and we find that there are delays. Schools are getting the materials late. CBE gũkuruhania nginyagia ngirigaca thĩinĩ wayo nĩ ũndũ wĩrĩkanĩte ũthundũrĩte mwĩhoko wa arĩmi a rũciũ ta Stephanie Wanjiru ũrĩa ũkoretwo na tabarĩra ya kũrĩithia mbũkũ thukuru-inĩ ũyũ agĩtarĩria. To learn about our natural environment, taking care of them, because some people they take advantage of these things and they just take them and slaughter them just for money. But tunataka waelewe ya kwamba hata wakitoka shule si lazima wangoje kuajiriwa. Wakikuwa na mahali kidogo wanaweza wakafuga wanyama hawa sungura ama kuku na wapate pesa yao kila siku, wakuwe na self sustenance. Gũkĩrĩ ũguo anyiti itemi ya rĩu maroria ministry ya gĩthomo na thirikari gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩtigarĩte. Changamoto moja kuu ambayo wale wanafunzi nahisi kuwa hawajakuwa na uwezo wa kusawazika kama wale wengine ambao wako huku Nairobi, kwa maana sisi kama shule tatizo hilo tumeweza kuliangazia, kwa maana kila mwanafunzi huwa anapata nafasi ya kutumia kompyuta yake peke yake katika kufanya ule uchunguzi ama kujifunza zaidi kule mtandaoni. Griffith Rainoro TV kuma Zimmerman County ya Nairobi ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi.